Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani 30 kamweri ga 15 nginya ka 20. Atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩndaiga mbere yanyu ũhoro wa wega na wa ũũru, ningĩ ũhoro wa muoyo na wa gĩkuũ. Mũngĩathĩkagĩra maathani ma Mwathani Ngai wanyu marĩa ngũmwatha ũmũthĩ, na mũmwendage na mũmwathĩkagĩre, ona ningĩ mũhingagie mawatho make, hĩndĩ ĩyo nĩmũkaingĩha mũtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Nake Mwathani Ngai wanyu nĩakamũrathima mwĩ bũrũri ũcio mũgũthiĩ kwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. No rĩrĩ, mũngĩgatirika Mwathani Ngai wanyu, mwage kũmwathĩkĩra, mũthiĩ mũgathathaiye ngai ingĩ na mũcitungatagĩre-rĩ, ndikũmũhitha no mũhaka mũkaninwo. Mũtigatũũra hĩndĩ ndaya bũrũri-inĩ ũcio mũkegwatĩra ũtuĩke wanyu mwaringa Jorodani. Rĩu-rĩ, nĩndaiga mbere yanyu ũhoro wa muoyo ona wa gĩkuũ, ningĩ ũhoro wa kĩrathimo ona wa kĩrumi. Thurai ũndũ ũmwe ũrĩa mũkwenda, nĩndeta igũrũ na thĩ ituĩke aira. Nĩ ũndũ ũcio mwĩthurĩrei muoyo nĩguo mũtũũre muoyo inyuĩ ene ona njiarwa cianyu. Tũũrai mwendete Mwathani Ngai wanyu na mũmwathĩkagĩre, na mũtũũre mũrĩ ehokeku, nĩgetha inyuĩ na njiarwa cianyu mũtũũre hĩndĩ ndaya bũrũri-inĩ ũrĩa erĩire maithe manyu Ibrahimu, Isaka na Jakubu atĩ nĩakamahe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete o Mwathani. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete o Mwathani. Kũrathimwo-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa oru, na ũtageragĩra njĩra cia ehia, kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩĩte Ngai. We-rĩ, gĩkeno gĩake nĩ gwathĩkĩra watho wa Mwathani, na nĩawĩciragia mũthenya ona ũtukũ. Icokia. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete o Mwathani. Ahana ta mũtĩ ũrĩa ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro maguo mahinda maguo makinya, namo mathangũ maguo matihohaga, nĩagacagĩra ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ekaga. Icokia. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete o Mwathani. No arĩa oru matihana toguo ona hanini, mahana ta mahuti marĩa mombũragwo nĩ rũhuho. Icokia. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete o Mwathani. Nĩgũkorwo Mwathani nĩwe ũtongoragia arĩa athingu, ona akamamenyagĩrĩra, no arĩa oru marĩ njĩra-inĩ ya kũũra. Icokia. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩikaraga ehokete o Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Mwĩrirei mehia manyu, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 9:22 nginya 25. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ no mũhaka athĩnio na aregwo nĩ athuuri, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na arutani a watho. Nĩakooragwo, no rĩrĩ, mũthenya wa gatatũ nĩakariũkio. Agĩcoka akĩĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra, nĩerege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe, anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake, nĩakoorwo nĩguo. No ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa, nĩakaũhonokia. Mũndũ angĩguna nakĩ, ona angĩgaya thĩ yothe,
no ate muoyo wake kana orwo nĩguo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mwathani Ngai witũ nĩatũhete wĩyathi wa gũtua matua, na nĩendaga tũthure muoyo no ti gĩkuũ, akĩenda tũthure kĩrathimo no ti kĩrumi. Nĩ wendi wa Ngai ithuothe tũmũtũrĩre, tũtũre wega-inĩ wake, nĩguo tũkenagĩre kĩheo kĩa ũhonokio na kĩa muoyo. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, erũhia itua rĩaku rĩa gũtũrĩra Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.